Rũhonge rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA o rĩngĩ nĩ rũkuruhanĩtio na ciĩko cia ngukumio, ũndũ ũrĩa rĩu wanĩkĩtwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa Global Fund. Rĩu KEMSA ĩkĩgwetwo kwaga kũũranwo na ungumania ona thengia ya ũrũgamĩrĩri wayo gũcenjio. Kũhĩtũkĩra riboti ya rũhonge rwa Global Fund rũrĩa rũteithagĩrĩria mabũrũri harĩ kũhũrana na mĩrimũ ya mũkingo, TB na malaria, mũigana mũnene wa ũteithio ũrĩa Kenya yamũkagĩra ũkoretwo ũgĩthirĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Imwe cia indo iria igwetetwo kũra na njĩra ya kĩriga kuma thitoo cia KEMSA nĩ hamwe na neti cia rwagĩ 908,000, mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ mirioni 1.1, ũndũ ũmwe na ndawa cia mũrimũ wa TB cia mũigana wa ciringi mirioni 10. O riboti-inĩ ĩno, rũhonge rwa Global Fund nĩ rũmũrĩkĩte Kenya rũkiuga indo ici cia mamirioni ma mbeca ciũrĩte na njĩra ya kũiywo na kũwacoka kwendio nĩ andũ arĩa matarĩ maramenyekana, ũndũ ũrĩa rĩu ũigĩte Kenya ũgwati-inĩ wa kũimwo ũteithio wa ndawa nĩ rũhonge rũrũ na honge ingĩ. KEMSA no yorotetwo na kũhũra maita thogora wa ndawa ici na makĩria maita 100 ũrĩ makĩria ya ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kwendio. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere KEMSA gwĩkora ĩgĩkuruhanio na ngukumio. Kuna mwaka-inĩ wa 2020, rũhonge rũrũ nĩ rwakuruhanirio na kũra kwa mabirioni ma mbeca iria ciarĩ ihũthĩke na ũrigiti wa mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri kũrũgamia wĩra ũrũgamĩrĩri wa igũrũ na bodi ya rũhonge rũrũ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Kembi Gĩtũra. The relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof. Thengia ya ũguo, arĩa marũgamirio matioeirwo makinya ma watho, thengia ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo yendekithĩtie honge cia ũthuthuria kwambĩka cira wa kũhithũria nĩkĩ gĩathire na mbere. Mũthenya wa ira, kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩikaro kĩa ira Joshua Kutunyi nĩ ĩrorotire honge cia ũthuthuria na wabici ya thitango cia mũingĩ kumana na gũthararia mũbango wa kũmatha kĩhoto. It is clear there are people we found culpable. And there were not more than five. There was the senior officials at KEMSA. Ningĩ KEMSA nĩ ĩrekorire hatĩka-inĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno thutha wa kwanĩrĩra kũrwo nĩ ciringi birioni 1.5 kumana na gũthũka kwa ndawa itiganĩte. We are holding commodities worth 2 billion shillings, but the best case scenario is that we can only realize 800 million if we were to sell them at the current market prices. You've been having these talks for all that period of time. And you knew very well that these talks are going to expire. What efforts were or initiatives that were rolled out by KEMSA to ensure that these stocks, they don't expire? Honge itiganĩte cia kĩmabũrũri itanyĩte gũkorwo ikĩmũrĩka Kenya makĩria kuona gatagatĩ-inĩ ga ciringi birioni 15 iria ciaheanirwo mwaka mũhĩtũku cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, no gĩcunjĩ gĩa 15 cia mbeca ici ikĩhũthĩrĩtwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.